Orere mawoni megiĩ igoti Ria Maguta mathiĩte na mbere kũnganio, rĩu anyiti itemi ngũrani nĩ mareganĩte narĩo, kuona rĩtikũhutia tu ahũri biacara no nĩ nginyagia mũkenya wa kawaida, kumana na kuongererwo gwa thogora wa ngari. Makĩaria na mũgambo ũmwe, anyiti itemi aya nĩ mareganĩte na mendekithia maya, makiuga hena bata mũnene wa kuonania ũrĩa mbeca iria ikoretwo ikĩũnganio hau kabere ihũthĩkĩte, mbere ya kuongererwo gwa ciringi icio 7 harĩ o rita ya maguta. We've requested them to put it on the shelf, go back to the drawing board and come in with the data to show us why they have to increase at 7 shillings, show us what they've done with the previous collection and what they intend to do with the incoming collection. Kuringana na Simon Omono na ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa KeNHA gĩcũa-inĩ, nĩ anyitĩte mbaru mateta ma anyiti itemi aya, akiuga gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩa atĩ matirenda nyongerera ĩno ona hanini. We understand the concerns of the stakeholders, and all these issues will be collated from every part of the country, and a decision is going to be made at the appropriate time. Ona kũrĩ o ũguo, Omono nĩ eranĩire atĩ nĩ agũtengemania mateta maya mbere ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩthũrimaga maũndũ megiĩ igoti rĩrĩ, itemi-inĩ rĩa gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. This is not the end of stakeholder engagement. The process is still on. At every stage of this, working out on this proposal, there'll be some kind of stakeholder engagement. Mwena-inĩ wa wanyiti itemi kuma rũhonge-inĩ rwa mĩkawa na ũgendi, maugĩte atĩ kuongererwo kwa mbeca ici nĩ gũgũcũngĩrĩria kwambatĩra gwa thogora wa motungata marĩa maheanaga, ona thengia wa gũkorwo marĩ igũrũ gũkinyĩria ihinda-inĩ rĩrĩ. Tourism, as you know, with the mood in the government currently, if anything else added up, our product will be very expensive. Naangalia ile economic status ya country iko when it is ready for it. Na kila mtu nyumbani pia sisi na kaza lazima naanga budget, naangalia ile iko muhimu na ile hapana iko muhimu. So we are asking the government to look at this fuel levy and just revoke it, because it won't be beneficial at the current state we are as a country. Rĩu mahocetie mwĩhoko wao kũrĩ ministry ya ũkui, makĩhoka nĩ gũtangĩkĩra mateta mao na njĩra ya waraganu. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũthoni wa Wanjohi.